Nigetwo Man Simon. Nina nigetwo kata tukihomoka. Yes, and there was this gentleman who was telling me the other day that nera kindu gitagwo mice infestation. Kana rats. Yes. Unaona hii mapanya. Si unaona kuna nyesha. Bea kwa urari. Isikora githaka-ini kaingĩ na kaingĩ nĩ icokaga kĩ? Nyũmba. Nĩ ciũkaga mĩciĩ. Kũndũ tararĩ na mbĩa okana kwĩna kĩ? Kwĩna mbĩa. Kwĩna mbĩa. Na rĩu mbura ĩno harĩa yakĩambĩrĩirie rĩ, aikona gwake nĩ kwagĩa kĩ? Mbĩa. Na kaingĩ na let me tell you, there is he kaũndũ gakoragwo na mbĩa bani. Ũtuĩka nĩ ũramenya. Nĩ hinya mũno ũkore mbĩa ya gĩthaka atĩ kana mbĩa ĩrĩa ĩrokire gwaku nĩ njamba. Nĩ cianga. Kana ikoragwo ciĩna mahu. Nyingĩ. Tondũ kĩrĩa kĩrego kambĩrĩria kũigua nyui. They are pregnant. Yes. Nyingĩ ikoragwo ciĩ pregnant. Ta gwakwa hĩndĩ twarutĩte magana ngwĩciria twatariĩ gĩũka kĩndũ magana mana ma thate. Mbĩa. Ĩni. Kwĩkaraga. Tigu thito yakwa. Thito. Ciokire magana mana makĩrĩa. Tondũ twataraga ikiũra. Oyauma. Ũkaigua mwana wakwa ndio hiyo ndandi tũgĩtara. Kandĩka ĩmwe. Ndũgĩciĩ nĩ njũĩte handũ harĩa hena irio rĩngĩ cia ng'ombe kana cia ngũkũ. Nĩ ciendete mũno. Icio ciarĩ thito. Nĩkuo ciarĩ. Yes. Rĩu rĩ, my friend of mine told me just the other day that mbura ĩno rĩu yambĩrĩria kuura rĩ. Nĩ aragĩire na mbĩa. Na ndakwĩra kaingĩ na kaingĩ mbĩa rĩ, mbĩa yũkaga ĩrĩa ĩna ihu. Na ũngĩkorwo, let me tell you a scenario. Handũ mbĩa irahũna wega rĩ, mbĩa ĩmwe ĩngĩũka ĩna ihu gwaku. Wanyita? Thĩinĩ wa mwaka ũmwe ũngĩkorwo na mbĩa milioni ĩmwe. Yes. Tondũ tũkware tũu tũciaranaga after every 1 week. Ndiũĩ kana no every 2 weeks. Tũciaranaga. Na gaticiaraga kana kamwe. Aca. Rĩu rĩ, mbĩa yoka gwake aragĩciria wega nĩ gwetha kĩ? Nyau. Nyau. Nĩwona? Yes. Ethe kĩ? Nyau. Ethe nyau. Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wega gwetha nyau. Handũ ha gũtinda ũgĩetha mĩtego. Na andũ thikũ ici tondũ mũtego nĩ thĩna wa guoka no nginya ũkĩige harĩa mbĩa ĩragera. Ona to nginya. Tarĩu mũirĩtu tondũ ahota gũtega mũtego wa mbĩa. Gũtirĩ. Ona ũngĩmũnenga. Agwĩtaga. Ũmenya. Agwĩtaga. Na githĩ ti ambĩa kũũriaga agathiaga gũcurio ha nyũmba. Na nĩ mũtego. Na nĩ gaki. Na nĩ ga wĩra ũrĩkũ. Yes. Nĩ ũkuona. Rĩu andũ aingĩ ona matiũĩ kũhũthĩra indo cia mũthemba ũrĩkũ. Ũcio. Mĩtego ĩyo. It's just a young man. So he decided reke njethe kĩ? Nyau. Na aragĩetha nyau na araheo kanyau. Akĩheo kanyau rĩ, ndakũheo nyau nene no kanyau kanini tũnyau tũheanagwo. Na akĩheo kanyau rĩ, makĩambĩrĩria gũikarania nakĩ? Na nyau. Na hĩndĩ ĩno mbura ĩno yambĩrĩria. Nyau ĩrĩ o kũu mũciĩ. No akonaga kũndũ kũu mbĩa no gwĩka atĩa? No kũingĩha iraingĩha. No kũingĩha iraingĩha. Yes. No kũingĩha irakathi iraingĩha. Na akonaga nyau ĩno ti ta ĩna story. Ũrĩa wamũheire nyau akĩmwĩra atĩ no korwo nĩndĩrakũheire kanyau kanini mũno ĩ. Reke ngũnengere nyina. Na nyau iria ikoragwo ci njega by the way ũngĩnengerwo nyau rĩ. Ũtuĩke no ainũka nayo, ainũkire nayo rĩu hwaĩ-inĩ. Ĩkĩgotoni. Ekĩrĩirwo. Na agĩkinya nayo. Akinya nayo rĩ, agĩkĩmĩhingĩra nyũmba nĩgetha ĩrare ĩgĩka atĩa? Ĩgĩkĩrĩa mbĩa. Ĩkĩrĩa mbĩa. Na amĩtwara by the way ona ikĩmenyana na mwana. Wayo. Na agĩkĩhinga. Ndũĩ nyũmba cia rĩu ũrĩa ikoragwo ona gũtirĩ handũ nyau ĩngiumĩra. Gũtirĩ. Nyũmba ĩna cirambu nyau ĩngiumĩra. Gũtirĩ, wahinga nĩ wahinga. Wahinga nĩ wahinga. Akĩhingĩra nyina na mwana. Nĩgetha marare makĩrĩa kĩ? Mbĩa. Marare makĩrĩa mbĩa. Aroka rũcinĩ rĩ, gwakĩa rĩ, makona nyau ĩno ona nĩ hũtu ĩrenda kũheo gĩa kũrĩa. Wanyita? Makĩmĩkĩrĩra kĩndũ gĩtagwo iria. Nyau ĩkũnyua wega. Ta nyau magĩgĩciria mbĩa nĩ ciaka atĩa? No nginya korwo nĩ iraire kĩrĩa mbĩa. Rĩu aigaga nyau ĩyo rĩ, for one, ĩhana ndwarĩ a kĩrĩu. Ndĩrenda wĩra. Wa kũnyita mbĩa. Na mwana wayo. Ĩhana atĩ andũ arĩa twĩ nao a kĩrĩu. Ĩrenda kũrĩa na ndĩkwenda kĩ? Wĩra. Ndĩrenda wĩra. Inakula hataki kazi. Yes. Rĩu ĩno makĩrutĩte mũnene
nä å cio rä u wagwetha kå rä a irakuä mbä tondå rä u araciheire ndawa aracirogire na gatawa kangä gakorwo gäkapini kira getagwo getagwo indosis kana indomin gatawa indomin ya kå rä a getagwo indo something arakarogire nacio wä ra andå wagwetha kå rä a irakuä kana komithagia gatawa keo ndaiguĩte atĩ mbĩa ngĩrethia ĩkomaga ona ndĩngĩnunga nyũmba ũngĩhe indo ĩtagwo indo cĩcirĩ anga indo ngandũ-rĩ hau nenungaga mũmenyaga hau nĩho mũmenyagĩra kamenya nyamũ rĩgĩte nĩ nguo rĩu wĩra ũrĩa mũnene mararuta nĩ ũcio tondũ twana nĩtuo tũrambire gũkua tũingĩ no nyau yene na mwana irio hau arora aracokeria ndaraikara nacio ũgĩikara na cia gwĩka atĩa nyau cia rĩu rä u ndå ngä å ka å gä atä nä ciä gå kå ninä ra mbä a ta rä u ä rä a ndonire gwaku-rä ngĩona å rä a nyau ä yo ndorete nä ndamenyire ä yo ti mbä a ä yo nä rä aga mbä ndorerera ndonire ndamĩingatire nyå mba thä inä ndamĩingatire nyå mba thä inä rä ĩikaraga na kå u ciaga-inä cia nä ikare na kå u ndũngĩtuĩka atä nyau ũramĩnta na ndakwĩrire nyau nĩ kĩndũ pride njũru mũno nyau ũkoraga ikarĩire nona harĩa ũikaraga we wĩ mũndũrũme ĩkomete hau ũguo ĩgakoma wega mũno yugaga gĩtĩ gĩa ciamba nĩ gĩtitigagwo theri kamĩkora ĩthiũrũrũkĩirie hau ĩkũnjĩire hau ĩrang'ora ta tarĩ rori ĩrambata kĩnũngi ĩkũnjĩte hau kĩinagia gũtũ ũguo ndĩrĩ ũndũ ũngĩ ĩcoke yeterere mũruge irio icabwo tau ndĩronire kangĩ ka mũkũrũ wakwa hau karaheo ngwacĩ gakareka nyau ndĩrĩa ngwacĩ ngĩrĩa ngwacĩ rĩkĩ karanduva karangima tukanĩirio ngwacĩ na mũcere na ndĩrarĩa ĩkarega ĩrenda ĩreherwo irio cia gĩthũngũ ĩreherwo nyama na ĩreherwo kĩ na iria na ĩcoke nyue iria na ndũrĩhiko ũkamĩona na mũrigo wa mahuti ndũrĩhiko ũkamĩona na mũrigo wa mahuti nĩrenda nyue iria cia rĩu iria rĩu ciĩkuo anacio korwo rĩu nĩana kũrĩa nĩ toguo raiga nyau yendaga kũingatwo okorwo nĩ ũkwenda nyau ĩkũrutĩre wĩra mwega cia gwĩtĩkĩra nyau ici ikoragwo na kĩraĩ ndĩkaa nĩ kĩraĩ cithiĩ igetherwo handũ atĩ kanyamũ karĩa gakorwo gathondekerwo nginya na kanyamũ ka Maathai atĩ na gĩcuka kĩa Maathai ũrakora nyau yaku ona nĩ ĩhumbĩrire ĩkarĩa mbĩa-rĩ ndĩngĩrĩa no nginya wambe ũmĩkiziwa ndĩnagĩa na comfort ĩyo no hena instinct na instinct icio by the way nyau yothe by the ona yaciarwo nĩ ya gĩthaka ona yakorwo ĩgwaku no rĩu ũngĩmĩonia atĩ nyau ĩyo nĩ ya kũrugagĩrwo no icio cio nĩ cia kũrugĩrwo nyau ĩtarĩ yeciria atĩ no ĩhĩte tondũ wĩra wa nyau nĩ kũhĩta mbĩa kĩrĩguo na kũhũra nyoka kũu cio nĩguo wĩra wayo yendaga ĩgakĩrwo hau nja ũkamĩakĩra handũ hau nja ũkamĩakĩra ũmĩtinagĩria mũtũngi nuthu ũkamĩtinagĩria mũtũngi nuthu hau ũkamĩigĩra hau ũgacoka ũkamĩiga handũ ĩtegũkĩrĩo nĩ ngui tondũ kwĩ ngui itendaga kuona nyau cikũ cirĩ mbara mũno ta rĩu maĩ nĩ imbanjĩrĩrie atĩ yakwa ĩraraga mũtĩ igũrũ ĩguo nĩ tũbataire kũmĩgitĩra kuma kwĩ ngui tondũ rĩu ĩraraga mũtĩ igũrũ eka atĩa akĩnjĩra nĩ kũigua na ihoru ingĩhingũrĩra ngui ũgwĩthiaga mũtĩ igũrũ ĩraraga kũu kaingĩ nyau nĩ ũĩ kũrĩra ngui ĩyo tigakorwo nĩ ng'eni kana ikorwo rĩu nĩ iria cikũranagĩra ngui na kĩrĩa ikũranagĩra gakorwo nĩ wokire na kagui kana na wĩna nyau rĩu igakũra ikamenyana icio nĩ itwaranaga wega no ũngĩtuĩka atĩ nyau ndĩrarĩa mbĩa ta icio rĩ kwanja arahetwo kana na nyina koguo atä må kä ruga inyuä no nginya må kä re må gä ciragia atä nyau ä rä rä a kä akä rä må ndå wa supermarket kå ingä ra harä supermarket agathiä akarora cat food oke nacio icio nĩ nyau cia thũngũ iria tũmenyerete akamĩrehere biscuit ĩkareherwo tũ biscuit hau akana ĩgakĩrĩa mbĩa rĩ ĩkararekĩrĩa biscuit ndĩngĩrĩa mbĩa nyau cia rĩu by the way you have to be very careful especially ici cia gũkũ mĩta-inĩ ĩno wonaga ũgĩthiĩ kũhaya nyau ona ndũngĩheo mũkũhei nyau atĩ ya kũrĩa mbĩa aca tũu tũkoragwo rĩu twĩ tũpeti twa ciana twa nyũmba angĩkorwo nĩ ũrenda ũngĩũka kũhoya kanyau kana nyau yendaga nja wamĩona mũrango-inĩ rĩ ũkamĩingatithia nĩ renda ũgakorwo na mĩcinga ĩrĩa ya ciana ndũcigani ĩrĩa ya maĩ ũgakorwo na mĩcinga ya ciana ĩrĩa ya maĩ yageria kũingĩra nyũmba tondũ rĩu rĩ
no nginya rute wira na kuhunja na ndikamenyerio kuheagwo irio nigetha ikahota gwitegera igakorwo iraria rita rimwe pande to no ukimihutia riu ningi ikurehere daimo ona kana yure iture kwene thiaga kuria kwene ona muno ni gwika ati ni ku accept kuingirwo ni spirit Ikire madimoni ni girwo ni madimoni igukihotha engara kwera kwayo ni wa mundu motu ndari mundu atangita mami ni kwihotha sawa basi asante ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingine getwo Man Simon nina nigetwo kata tukihomoka itigarite ndagika 19 nigethe cihande thaa 4 cia utuko ngai kuririkania thino wa thimu yaku hare #462# au ni ukora hena box ithatha tucagura imwe yacio wakinya hare hagwikira amount gwikira gatagata ciringi 50 na ciringi 1000 ikogo maita maingi uria kungihoteka wagithio no inaina wake bichari umesalimika sana wainaina na Kimani wa Gatheri ndagikoragwo kuria Githumo arega mitambo ku ni loud and clear asante shoka wageithio ni mundu gwitwo ndagitari kama Walanet arega ni akinya na Ikuru wageithio ni Dan wa Madu na Mr Kanyeki alikuwa amekusalimia sana salimika sana na ndashoka ndona Peter wa Ngoigwa aniguonete mundu nginake wanjira etagwo ri Mr Nyota alikuwa amekusalimia sana na ndashoka ndona mundu nginake ni Wambu ora wakama ni rega ndagata gwetagwo Indo Seed capsules kawa he watukaniria ugitukanĩria mbea ciaku wega na kĩrĩa rĩ na stew ndigĩtio thio gaitĩrĩa gĩtheri igũrũ aca kĩndũ gĩkũgucĩrĩria mbea wega kĩndũ ikoigua akamũtararĩko kuma kũraihu o twĩna mbea njũru nĩ ũkora mbea nĩ yakirie riko kĩhĩtũka kaigua nĩ yakia riko agia ndo mariko ni automatic ane akia riko ikwenda kuhamba iguru wa riko ekahutia nobu riko rigakana ikara gazi kara ikihia ikihioga mokera rucine mugiga kundu gukwira madimo na nuko urathimo ugeta mutungateri haro pasta kai ne okerete na igene turakubatara riu ndakoro undu ndokirai niki ningi wena ihinda goko nĩ tũgũthira nĩkĩ kĩũru goko nĩ tũgũthira goko rĩu nĩ twathira pastor ũngĩ agũka ithuĩ nĩ twathira wa Kamau ndũkĩnjĩre nĩkĩ kĩũru atĩrĩ tũraraga tũkĩigua indo irathiĩ tũrarĩte tũkĩigua rĩu ona nĩ mararugire no ramenya atari madaimono karehe mahoya pastor atire twakora nginya marugete na kiria mekuruga ngwe cia mokire nakio moka na maruga na mathie na matina rikara kuhoria gasi twakora gya kana mwire twa wira okera rucini akora gasi gya kana yakanite taki riu togwa turehere mahoya mabiu na turehera mahoya ithuĩ nĩ nĩ mbea rokire kiambatirira riko-ini irahutia nobu riko rirakana riko rirakana ikora ecie maundu cie maundu na cie wana muingi muno kwajera ingira ithanduku riaku ria nguo mbea urimo muingi muno andu ithiaga igeciira handu we uigua tu kundu iragamba thiini no rageria kurora ndungiona niha wiciira hari mwe eunithiria mundu kuguru yona yari ngari-ini oria mundu okaga na muka groove box na githiri koragwo mwena wa muka nguo thiti hweri agikara hau murume nake agikate ndereba karurumia ngari no akirumia ngari mutumia nake ri aretha nyamu no itagwo ki serviette cietagwo ndu tissue groove box ini nigetha ati ahure kiratu ekete ekire ahure kiratu ingire ngari ndakihingurire groove box bea nayo ri yuma group box yale group box ile lakini ndio sense ugwati yokire gerete githuri-ini giake ene ambe githuri kinene gikingira au no ni mukaya wake kugu ucie na pura besi wana ukagera rucini guthie kurubia ngari yako karega kururuba ukarigagwo niki na urametigire wega urapakire o wega tukware turaire tukiria miena ya mwaki waya tukuria waya cia mwaki rora kiria rora firute ndo koragwo ya
ikoragwo thiini wa ngari ino itagwo ya guclean riera ria AC yes nona yo rothie ruto ucoka korwo ndurari na mbe yako ukoraga nginya twana hau yokire nege akahau nege ciarira hau mena murume ngwire mbea mbaya sana. Asante etagwo Ruth wa Moyo Ngai mũrathimi asante sana ndathimira wĩra wa moko makwa no he gĩtũmi gĩa gwĩka atĩa gĩa gũkenerũka and I told you that something has to kill a man. Yes. Yeah. Mwanaume lazima pawe na ile kitu ambayo hata kama haitamuua papo hapo itamuua pole pole. Yeah. Umemwambia uguo. Ndonete mũndũ agicomplain and he was very bitter by the way. And na go commit down somewhere we were and he was a very bitter man. Yes, in the sense that nĩarigĩte kumagara na matigocio kũraihu aca magathiĩ ũhoro wĩtagwo wothoni wanyita handũ itagũkĩgwetanĩha nake akona rĩu wega nĩ ihinda rĩega rĩa road trip na muratabe mundu wanja anyita akona ni hinda riega na akagwana matiakoretwo maikarenetie muno no ni akionaga riu hinda riu ni rio riega ukiumagarite ogwo hinda riu ni riega anyita na riu ni ta mundu gwitwo ria ni wathie riu kwa Johana mundu gwitwo Ibrahimu na kihi giake ero kuona Ela igongona. Wathiĩte Ibrahimu na kĩhĩ gĩake. Agĩthiĩ kũruta kĩhĩ gĩake igongona. Rĩu nĩ maumagara. Na magethiĩ atĩ na makĩhũndũka na mekũhũndũka tene. Tondũ event ĩyo marĩ ona yathirĩte o tene. Ĩgĩthira kĩndũ ta thaa 11 nĩ marĩkĩtie. So they decided let's go back. Nwanyita. And the man akambĩrĩria gũsuggest tũtingĩgĩthiĩ rĩu atĩ gũkĩinũka. We need to have fun. Tũrũgame handũ. Have fun. Na kwahotekeka na ona ti kwahotekeka niĩ ndĩrenda tũngĩtuĩka atĩ tuoe handũ tũngĩkerũra. Wanyita. And then it was very adamant. Yeah. Tondu ucio tigo ari kiria. Boria igore mubango wa. Boria igongona ekira kuruto igongona. Mubango wako ari mathie na macoke. Mathie road trip na macoke. Yes. Ithero kuona. Yes. And along the way makihana tama rehana iguru tondu riu wendo wa kana wendi wa mũndũrũme ũyũ ri ndoneka atĩa ndonahana tũrarehe gũkwama nwanyita the guy decided sawa it's okay ũguo renda nĩguo gũgwĩthiĩ there's no problem akĩranga nyamũ ngari macini akĩranga macini agĩũka nginya kũndũ gũgwĩtwo taũni ĩno nene ya Nairobi mitaa rĩu kuona mitaa ya Nairobi akidropu modoha hau mwana we kwenda yes wahĩtĩrio mũno no ahĩtĩria tondũ ũcio tigo mũbango wakwa niĩ ndigũbangĩte gũkorwo gũkũ thaa igĩrĩ gwĩciria ngakorwo gũkorwo ũcio thaa igĩrĩ gwĩciria gũkorwo ngakorwo thaa igĩrĩ rũciũ kĩroko nĩ ngwĩbangĩte Leo kone atitie nginya visa. Ithero kuona. Game plan ĩgĩka atĩa? Ĩkĩharagana. Ndĩraiguire nake makiuga nĩ kũband. Rĩu rĩ. Ndangĩrakara. Na rĩu egũkũ rĩu mĩta-inĩ. Agĩciria kĩhũrĩra mũratawe. Kĩmũria ĩria rĩkũ. Kĩmwĩra ndĩ hana. Kĩmwĩra reke njũke. Na magĩthiĩ magĩikara thĩ. Makĩambĩrĩria kũrĩa mĩtĩ. Wanyita. Kahora matari na wasiwasi. Leo gũtirĩ nginya kĩndũ thaa ithano. Thaa ithano na nuthu rĩ. Kĩambia kũrigwo kana nĩ maitho araira kana nĩ kĩarona. No akona nguo iria nĩngũcionete. Iria nguo nĩngũcionete. Rĩu thirĩ ndũkorwo mũruta ũcio.
no ngio iko ngimotindĩra mũndũ mũthenya mũgima no ngio iko nĩ ũkũmangĩte ũrĩa kĩrĩte yes arakiraga no akona ile nguo nilikuwa nimeiona na akahana uhoro ucio agitiga tena nguo no akirakira rwimbo rwakiagira ri no akimenya andu magikaga tene mathiaga floor magithie floor ko dance akona kweli ali Rere atinda nayo ere nguo yo ndatinda nguite ona nĩ yaumĩra wajita yes yathie ke bro yathie bro na ndegũthie wika asa ena mũndũ menake megũthie na mũirĩtu ũngĩ magakĩambĩrĩria gwĩka atĩa ko dance no ũyũ ndarĩ aratheria metha asa harĩa mũndũ ũrĩa wega aikarĩte rĩu gũgĩcoka thutha wa ndagĩka cigana na rwĩmbo rwacika wega rĩ akĩona nguo ĩrĩa rĩ ona he mũndũ rĩu woka rĩu the gender rĩu yagĩrĩire gũkorwo hau kana anyitwo moko ĩrathiũrũrũka ĩgathiũrũrũkio ũguo rĩngĩ kagera na gũkũ thutha ĩkambata ĩgacoka ũguo na nĩ ũndũ wa njohi rĩ ndũĩ mĩtĩ no ĩracika yes we ona ũtindĩte na mũndũ na githĩ ndũkumĩra aza nĩ ndingiumĩra nĩ ndĩguoya agũtandĩkwo ũcio nĩ mũirimũ aithe kau na tũtirũaga wamba ya gathegũ ũcio nĩ mũirimũ Eddie yes akona hapana thingĩtĩkĩra rĩngĩ ndingĩũmĩrĩria rĩngĩ rĩu na tũcoi twakenyitĩrĩire itĩrĩ agĩthiĩ kĩ floor agĩthiĩ dance floor na ikinya nakĩambia rĩu na ikinya na gakobia gake ikũrũkĩtio ũguo wamuona rĩu ũrĩa mũhiki-rĩ akĩmuona magĩcongania maitho atĩa magĩtũngana maitho nakĩrĩ na mũndũrũme ũngĩ araina nake yes wanyita nĩwamenya akĩmũkuĩrĩria na makĩambĩrĩria rĩu kwaranĩria na gũkwaranĩria kũrĩa gwa shouting kwa dance floor andũ erĩ marakaranĩire wanyita araugaga arĩhĩire mbirũ nja mbirũ arĩ onakorwo no kuga arutwo something asukira man oai ndĩroka gũthũkia watho ũthayũ wa kĩrabu nĩkĩ oya nĩguo nĩ bonsa igĩrĩ agĩikario thĩ harĩa baranda-inĩ akĩgĩrĩrwo mbirũ yes akĩrwo arute thimũ aikarĩte kĩ aikarĩte thĩ athiĩ kwa mpesa arĩhe acoke akũre arũme me wana mũingĩ mũno wakĩrĩ gũthararia thayũ wa mũingĩ ono ame okirĩte ũguo kona mbũri ĩrĩa ũkwendaga kũruta igongona na yũkire akwĩra ndĩngĩrutĩka igongona nĩkwĩre ndĩngĩrutĩka igongona gacoka kona ĩtiarĩ moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ arathĩ kũmĩruta igongona na nĩũkuona ũrĩa ikarĩte nĩneanĩte igongona rĩu ĩno nĩkũruta igongona na nĩ nyuma hau nyuma hau moko-inĩ ma mũthĩnjĩri ũngĩ nĩho ĩrĩ he brought fracas yes and he had to pay his bills na kũhunja it happens after you have taken one or two konda nyuĩte rĩ ona nĩ kuma ngĩumire kĩrabu kĩu ona nĩ kuga ũraiga atĩ ndũngĩthiĩ ũnyuĩte ithatũ rĩ meciria nĩ makũraga wĩ Tyson ona nĩ wĩkaga mathabu ũrĩa ũkũgũthaka mũndũ kau kangĩkũrehera mbara ũkorwo ũkagũthĩra haha ritho-inĩ kangĩkuona kana ũkagũthĩra haha njagũra rĩu ũtigwo na mũhiki mũkĩaria na mũhiki nĩgetha one one we ndũrĩ kau enda okorwo nĩ mũgũthiĩ naka mume kũu mume rĩu mume kũu ora wahiki ona no ndĩaringi no you moved on to the next Kenya rĩ ũguo mũrauga onao magĩkorwo moĩ
Nĩ harĩ ya kũrĩa na nĩ harĩ ya kũrĩithia. Rĩu wĩke atĩa? Kĩrĩ ya kũrĩithia. Wĩke atĩa rĩu? Tondũ ũkĩrutĩire ũratinda ũkĩmũgia mũkage ihinda rĩake nake rĩrĩ. Rona ndũngĩkena angĩkorwo nĩ uma mũthĩnjĩri mbũri yora ũcoka mĩkore moko-inĩ wa mũthĩnjĩri ũngĩ. Nĩũramona na tũhiũ gũkũ. Na tũhiũ agia kĩbiriti na igongona rĩa njino rĩ hau. Ndũngĩkena onawe mũthuri. Ndũngĩkena no rĩu andũ tarutaga mbara. Ũkundangĩte rĩ. Nĩ ũgũthiĩ kũũria mũũria atĩrĩrĩ na ithe ndũnjĩrire no nginya wĩinũke anga gũthire anga gwĩkĩte. Wanjĩra ngũige na ndakũiga atĩ nĩ wainũka. Nĩkĩo ũreka gũkũ. O ũrĩa ũgwĩkĩrĩte noguo ũrĩ gũkũ. Ona ndwĩthambĩte ũranunga ũrĩa ũkũnungaga. Ũguo naiguĩre arũmetha indo ciao kũrĩa ciũragĩra igacokio. Ũkĩrĩhĩra mbirũ bũrũri-inĩ. Yes. Ũikarĩtio thĩ. Na mũikaria thĩ. Bũrũri-inĩ. Ũkĩrĩha. Tondũ we rĩu gũkamba ũcoka ũkorio nĩ kĩ gũthire gũkerwo ũyũ nĩwe umire nakũ auma nakũ aya makĩdance oka bũrũri-inĩ gũthogotha koguo ũyũ nĩ wathũkia thayũ. Ũiguaga wanyitirwo na gũkũ ndimenyaga mbaũca acio kũrĩa marutaga hinya. Itagĩrwo na gũkũ ona mbaũca mũhũtu ũkanyitwo ndĩri. Akakwĩre. Yes. Wĩonaga out and it was a very interesting story. But let me repeat it. That something has to kill a man. I'm telling you. Yes. Safi basi.